Thayũ ũkehe gĩkeno. Nĩ tondũ reke ngwĩre, ũngĩeterera mũndũ ũngĩ agakũhe thimairo, ũngĩeterera mũndũ ũngĩ agakwĩra ũkene, wahota gũikara, nĩ tondũ kwa arĩa makwaga gũkorwo arĩa makũrigicĩirie. Ti othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũtheka, ti othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũkena. Koguo hingo ciothe ũkeheaga gĩtũmi gĩa gũkena, wamenya atĩ nĩ kũrĩ na ũmwe ũkwendete mũno makĩria na wendo wake ndũkĩrĩ mĩhaka. Ũcio nĩ Mwathani, na nĩwe watũhe kanya kangĩ ka mũthenya wa kĩrathimo. O ta ũrĩa twakorwo tũgĩkiuga na since tũgũkorwo tũgĩgĩthathaũra magathĩti na gĩtanga gĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa makĩhithanĩtio haha etagwo Ĩkama Mwaũra, kuma kũrĩa metha ya wonjoria ya mbeca wa Kameme FM. Na nĩ wega wĩiguithanagia na andũ taya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka ũgakĩmagagĩkwĩra kũrĩa thegethi ikĩrĩ, mbeca ciĩ mwena ũrĩkũ. Ngatho cia mwanya. Ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ? Jumatatũ yaku ĩhana atĩa? Warahũkĩra wĩra wa wĩra mũthemba ũrĩkũ? Nawe ũtarĩ na wĩra, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matarĩ rĩ, ndũkamake, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kĩriga maitho-inĩ ma Mwathani. Kĩndũ kĩũru no gũkua ngoro, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakua ngoro nĩ kuga gũtirĩ na mwĩhoko. No ũngĩhe kamwĩhoko oro kanini, rũciũ rwaku rwa gũkorwo rũgakwagĩrĩra mũno makĩria, gũkĩra ũrĩa andũ marakuona mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ngatho. Nĩ ngwĩraga gũkũ nĩ nyonaga matawa maingĩ, yani nĩ gũkoragwo na kĩũtheri extraordinary, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa athondeka tũkene na tũcanjamũke. Koguo kĩhumo, o ta ũrĩa njĩraga mwĩroreri wa Kameme TV, mande ya ũmũthĩ nĩ ya gũkena na gũcanjamũka. Gũtiramakania kiumia kĩhĩtũku kĩrahanaga atĩa, no kiumia gĩkĩ nĩ tweterere kuona Ngai na njĩra njerũ, na Ngai nĩ aragwĩkĩra ũndũ mwerũ mũndũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ta tiga kũrora ũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, ũrĩa maũndũ maregariũra bũrũri-inĩ, ta wĩrorere ũteithio waku kũrĩa ũngiuma, na ũngiuma kũrĩ Jehova. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti, tũtiũkaga gũkũ na kĩhumo gũtua matua, tũkaga o kũrora kĩrĩa kĩ hau gatagatĩ-inĩ ka ciugo iria nyandĩke hau, na koguo ndũgatũtuagĩre matua atĩ tũrĩ a mwena ũyũ kana tũrĩ a mwena ũrĩa ũngĩ. No na ithuĩ tũkĩrĩ andũ, nĩ wega ũgakĩmenyaga, na ona gũgĩkorwo atĩ tũrĩ andĩki a mohoro, anga tũrĩ atangathi, no tũkoragwo na element ya ũmũndũ thĩinĩ witũ. Koguo no wĩigue ka twerekeire mwena ũyũ kana twerekeire ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ o ũrĩa we wĩ mũndũ, ona ithuĩ tũrĩ andũ. Kabisa, thank you. Maũndũ ti moru makĩrorwo, ngĩmona. Ũngĩrora ũrĩa bũrũri wegariũraira rĩ, nĩ ndakwĩrire COVID nĩ ĩgatũbundithia handabu. Na COVID ndĩrathira rũciũ, tondũ angĩkorwo tũtigũkorwo twachivĩte kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkorwo tũthecete andũ njanjo ya andũ mirioni 10 gwĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ, nĩ tũgũkorwo na ũgwati wa COVID ũgĩtũgia kana moritũ ma COVID magĩtũgia. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Rĩu tũrĩthiaga kanitha, yes, tũrĩthiaga mathiko, na nĩ tondũ mĩcemanio ya mũingĩ, ririkana rĩu nĩ mĩhinge bo. Rĩu tũtigĩtie thikũ ta 50 na kĩndũ kana 40 na kĩndũ, koguo no tuge nĩ mĩhinge thutha kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa na njĩra nguhĩ? Ũrĩa ũteti wa 2022 ũgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra bũrũri-inĩ, ona tũtaingĩrĩte maũndũ megiĩ siasa mũthenya wa ũmũthĩ, determining factor nene nĩ ĩgũkorwo arĩ COVID. Koguo nĩ ũkuona ateti magĩturia maru kwanyu kanitha-inĩ, na nĩ ũkuona andũ angĩ magĩũka mathiko-inĩ ũtara expectaga nĩ megũkinya, nĩ tondũ icio nocio avenue iria megũkorwo makĩhũthĩra. Nĩ ũkuona andũ rĩu makĩmenya mũgũnda wa ng'ania wa Karen nĩ wa ĩka cigana, tondũ rĩu nĩ mũrĩtagwo kuo mũgeke interview ta andĩki a mohoro kana ta atangathi. Ona andũ nĩ marĩtagwo ta delegation mathiĩ mĩciĩ ĩno, nĩ tondũ nĩo monanagia tarĩo opinion shapers thĩinĩ wa icagi ciao. Koguo mĩgendere itũ ya kĩũteti nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcenjia out of COVID-19. Na wa mũico ngwĩre atĩrĩrĩ kĩhumo, andũ nĩ meterere maũndũ maingĩ thĩinĩ wa makanitha mao. No no nyende kwĩra kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, mũtikahingĩrĩrie mũndũ gũka kanitha, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Mwathani, othe maingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na makĩigue kiugo kĩu. No no wega mũgĩtua matua marĩa mũratua, ningĩ mũkĩririkanage, apart from being a politician, wĩ kanitha ndũĩ wĩ mũndũ. No nĩ kũrĩ mweke kana nĩ kũrĩ role, responsibility ya kanitha thĩinĩ wa bũrũri, responsibility ya kanitha thĩinĩ wa ũteti, responsibility ya kanitha harĩ kũnyitithania bũrũri na ũrĩa Ngai arendera bũrũri. Koguo ona tũkĩmetaga na tũkĩmeraga ingĩrai kanitha-inĩ, no wega matigoke kũiya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, nĩ tondũ kanitha nĩ ĩrĩ na itemi rĩayo harĩ ũteti wa bũrũri. Njugaga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa ngathĩti, nĩ tondũ kanitha hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na ũndũ bũrũri-inĩ rĩ, twĩtane matu-inĩ rĩ, Ngai nĩ atũiguaga. Ririkana kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na ngigĩ, kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na ng'aragu. Ona rĩu ndĩtĩkĩtie kanitha yathiĩ na mbere na kũhoya, kĩng'ũki gĩkĩ gĩtagwo COVID-19 no gĩgũkinya mũthia. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkoragwo wĩ proactive ta kanitha. Ndĩrenda kuga atĩa kĩhumo? Mũkanjĩrĩria kuona kabere. Ta rĩu handũ ha kuga ndĩrona gĩthagathago gĩa 2022 rĩ, anjĩrĩriai kũregana na gĩthagathago kĩu, nĩ tondũ mwĩna hinya ũcio. Ona magĩũkaga nĩ ũndũ wa 2022, inyuonagai 2023 ĩna thayũ. Aha, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Na tũgĩthiaga na mbere na niĩ nyongerere njuge atĩrĩrĩ, marehe indo ũrĩe nĩ tondũ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura. Ũguo koguo mũndũ ũrĩa ũgũkũrehera kĩndũ werĩa mwĩroreri, we ndũgatige ũkĩrega, no ndũgakĩohithanie nacio uge atĩrĩrĩ, ndũkamwĩre atĩ no nginya ũkamũhe kura. Werĩa kĩrĩa ũrarĩa, tondũ rĩu ningĩ cia mũkarĩ waigua ciarĩo na mambura, rĩu ningĩ wamuona ritho rĩuma hau, no ngoka muona rĩngĩ 2027. Okay, nĩ tũthiĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investment Limited arĩa makũreheire Tumaini Gardens kũrĩa Mwingi, barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa, nĩ hakuhĩ na LZ Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Ploti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 69,000 tu. No ũrĩhe cash na no ũrĩhe na installment we ũtarĩ na cash. Gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩno no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna mathukuru o ũndũ ũmwe na makanitha, na no ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0797 31 21 51, 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Ruiru Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6. Na ũguo maga no ũkorwo ũkĩaranĩria Home Point Investment Limited, ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda na bei njega mũno makĩria 69,000. Na warĩkia kũgũra kaburoti, mũndũ nĩ gwaka akaga akaigĩrĩra mũthingi, na mũthingi wa kĩambata nĩ ũrĩbatara mabati. Haha naho Penta Mabati Factory magĩkwĩra mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mega mũno makĩria. Ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, ona ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mũkaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Marĩ kũndũ guothe Kenya andũ ya rũma, na marakũrehera mabati o harĩa ũrĩ hatarĩ na marĩhi ma transport, na mahũrathagĩra thikũ 4 tu kuma wa mahe order. Rĩha 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na no ũrĩhe o kahora o kahora warĩkia kũrĩa makũrehere mabati. Thimũ nĩ 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99. No ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabati.factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tukĩingĩra ciĩgiĩ magathĩti, maũndũ macio mothe ndakwĩra no mahoteke ingĩkũnengereria 100,000 ũngĩmeka mothe o rĩmwe. Nĩ tondũ no woe 69,000, 69,000, na okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Penta Mabati ũgĩe na mabati. Koguo kwa jaza 100,000 na 60,000, thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570 4007, account name Jaza, ciringi 100, wĩhotanĩre 60,000 mũndũ ũmwe, na andũ erĩ mũndũ 100,000, 570 4007, wandĩke kiugo Jaza harĩ ũtũme ciringi 100, nawe ũkorwo ũgĩgĩcenjerio mũtũrĩre igũrũ rĩgiĩ kana thutha wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 kana ciringi 60,000. Tũingĩre ciĩgiĩ magathĩti twĩna gĩkama wa Mwaũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Na ngathĩti ĩno, reke twambĩrĩrie gĩcunjĩ gĩkĩ ũmũthĩ na maũndũ maingĩ gayanĩtio na maũndũ ta matatũ mana, no reke twambĩrĩrie na haha ha njanjo, nĩ tondũ Gĩkama Mwaũra nĩ akorwo akĩhutia ciĩgiĩ njanjo. Page 13 harĩ igũrũ biũ, karatathi ka mbere ka People Daily, nĩho ndeto ĩyo ĩhutĩtio na njĩra ya ũkuhĩ igũrũ rĩgiĩ atĩ kũrĩa Trans Nzoia, Minister Mutahi Kagwe wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ aragĩkĩonire atĩ maũndũ ti mega thutha wa gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Trans Nzoia na aragĩkora gũtikĩrĩ na njanjo, na gũtinakiuga nĩ guothe gũtarĩ kama Mwaũra, nĩ icigo imwe rĩngĩ ciahota gũkorwo ndĩkinyĩte na njĩra ĩrĩa ĩgĩkĩagĩrĩire, na no akorwo gĩkĩhutĩria ũrĩa thirikari ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ ĩkĩra nĩ yahũra njanjo andũ gũkinyĩria mirioni 10 gũkinya mũthia wa mwaka ũyũ. Noho ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩirie makinya marĩa magĩtacũkĩtio na njanjo iria cigĩũkĩte gũkinyia rĩu, njanjo cia AstraZeneca na ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo tũgĩkĩoya Moderna. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ mũtakoragwo mwĩna control yamo. This is an international crisis, na mũno mũno harĩ na agreement cia mabũrũri ma Africa na mabũrũri marĩa twĩtaga ma rũraya igũrũ rĩgiĩ njanjo na ũrĩa njanjo yoneka ĩgũkorwo ĩkĩdistributwo thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. No thĩna ũrĩa mũnene wokire nĩ atĩ andũ acio matiatuĩkire ehokeku, tondũ makĩrĩ na resources na nĩ makĩrĩ na kambuni cingĩhota gũkorwo cigĩka ũguo, such that hĩndĩ ĩrĩa Pfizer yonekanire, harĩ andũ mambukire njanjo mamirioni. Koguo ithuĩ tũtiahotire gũkorwo twathiĩ mbere yao tondũ wa muscles iria makoragwo nacio financially. In fact, mabũrũri ma Africa maradepend na njanjo cia kũheo nĩ mabũrũri marĩa mathecanĩte kwao nĩ kũrĩkia mararĩkia. Na thĩna ti mabũrũri maya, thĩna nĩ kwaga kwĩhokeka na mabũrũri marĩa makiugĩte no mehokeke na njanjo ĩno. And the second thing, ta rĩu bũrũri mabũrũri ma Africa nĩ mabankaga mũno kana nĩ mehokete mũno kambuni ĩ thĩinĩ wa South Africa ĩrĩa yendaga kũhũthĩrwo nĩ Johnson and Johnson gũ produce nyamũ njanjo ici. Yani Johnson and Johnson is not a South African company, no nĩ yahũthagĩra kambuni ya South Africa gũkorwo ĩgĩproduce njanjo. No rĩu ona gũtuĩka Johnson and Johnson ta njanjo nĩ njĩtĩkĩrie rĩ, WHO kana rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgakorwo rũtiĩtĩkĩrĩtie kĩganda kĩrĩa gĩa South Africa gũproduce. Koguo Africa ona ĩigĩrĩire atĩ nekona nekagĩa na mwĩhoko atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na njanjo through South Africa, mũgakora kinya South Africa yenyewe nĩ ĩra struggle. The second thing nĩ atĩ AstraZeneca ĩrĩa nĩyo yokire ya mbere Kenya, ya producagwo kana ĩra producewo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa India. Ririkana variant kana mũthemba wa COVID-19 ũrĩa ũragia a Kenya umĩte India. Koguo India nĩ yaringirwo iringa inene mũno ĩkĩanjĩrĩria gwĩproducera njanjo. Koguo ĩkĩanjĩrĩria kuga, "Ndikwamba kwendia itarekerei itambĩte gũtigĩrĩra andũ aitũ onao nĩ mamũkĩra njanjo." Koguo marĩ maringa merĩ, tondũ twehokete mũno AstraZeneca nĩ kwanjĩrĩria kuma India kwa ũingĩ, no nĩ waigua nao nĩ magũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ na njĩra nene, na nĩyo nyamũ ĩrĩa ũreta Delta variant mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, njanjo ĩrĩa ĩroka bũrũri-inĩ, nĩ tũracokia ngatho nĩ ĩroka, no ũngĩrora population na ũrĩa macokete maka embrace kana magetĩkĩra gũthecwo rĩ, no ĩkwĩre atĩrĩrĩ, kĩhumo, there is something ĩrathiĩ na mbere. Akenya nĩ metĩkĩrĩte gũthecwo njanjo, no ti ũndũ wa thirikari tũtarathecwo, nĩ ũndũ wa ũkunderu wa njanjo thĩinĩ wa thĩ cia kĩmabũrũri kana thĩinĩ wa kĩmabũrũri, tũgakorwo nĩ tũkundereirwo nĩ ũndũ ũyũ. No nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na mũtahi wa Kagui, kuma o mweri o mweri nĩ kũrĩ na mũbango wa ũrĩa njanjo ĩrĩũkaga. Rĩu tũranjĩrĩria mweri wa kenda. Twanjĩrĩria mweri wa Mweri wa kenda kenda, ya. Na nĩ twetereire njanjo mĩthemba ĩtiganĩte no ĩgũkorwo ĩkĩingĩra ona bũrũri-inĩ. Gathĩti karatathi ga 13 nĩ gatarĩirie makĩria mũtahika. Ũguo woiga akiuga nĩ twetereire njanjo kuma 2 mirioni cia Pfizer, na nĩ twetereire mirioni 390,000, ici nĩ cia Johnson and Johnson, na njanjo ingĩ itanyihĩire 700,000 cia AstraZeneca. Ũguo nĩ kuga njanjo nĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra kwĩna njanjo cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ makorwo makĩamũkĩra njanjo ici. In fact, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo nĩ ministry ĩtigĩrĩre kwĩna flow ya njanjo, ti gũkorwo na njanjo mamirioni no andũ matireyumĩria. Koguo ĩtigĩrĩre center iria tũraigire tũkũruta kuma 800 kinya 3000 atĩ nĩ igũkorwo cirĩ na njanjo. Mũndũ athiĩ ndarĩthiaga ta mũtahi wa kagwĩ kũrĩa Trans Nzoia agakora haiya. Njugaga o kaunti nĩ yamũkagĩra. Ndũĩ mũndũ no ecirie Nairobi, ũrĩa wonaga Nairobi noguo kũhana. Koguo nĩ ndĩrakena nĩ kuona minister nĩ araumagara, na no twĩre a Mwangangi na arĩa angĩ othe makoragwo ministry-inĩ ĩyo, even the juniors, matigĩrĩre atĩ kinya magavana matigĩrĩre nĩ mamũkĩra njanjo ici. Na kwĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ andũ rĩu nĩ marebanga, mũmbunge agebanga kana MC agebanga, makarayas na county government, ũkamenya andũ arĩa me at a very high risk magoka magathecerwo at a particular area nĩguo gũtigĩrĩra andũ matinaumagara kumana na mũrimũ wa COVID-19. Aya, thank you. Na ũguo nawe ũkĩyumĩrie nĩgetha ũthiĩ ũkamũkĩre njanjo yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩrigĩrĩria. Nĩ kwĩgita, ti guoya, kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Tũthiĩ oro ngathĩti o ĩyo, karatathi ka mbere, ndĩrona ndeto haha ĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga we ndaramaka nĩ ũhoro wĩgiĩ nũ ũkũmũrangĩra kana nũ ũkũmũigĩra ũgitĩri. Arakorirwo akiuga ona angĩkorwo AP nĩ mũkuona nĩ mũkũmabatara mũno, no mũkĩmoe mũkĩmũnengere a G4S. Ndeto ĩyo nĩ gĩtambĩtio mũno karatathi ga gatano yegemainie na deputy president akiuga atĩ we ndarakĩmaka nũ ũgũkorwo agĩkĩmũrangĩra. Ndeto ĩrĩa akĩoneka tarĩ gũkorwo akĩgarũrĩra mũrũgamo wake thutha wa gũkorwo hau kabere andĩkĩire mũnene wa borithi marũa agĩkĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte eke ũguo na kuga atĩ ũndũ ũcio waya gũkorwo ũgĩtwarĩra mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Kwa ihinda iraya mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, andũ makoragwo makiuga mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũndũ mũru mũno na nĩ arekereirie mwanake ũyũ ũru mũno. No ndĩronire thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwaria rita rĩmwe, deputy president aretereire acogothwo tu agĩe na misamiati ya gũthiĩ na mbere na kambĩini. Noguo noguo ũrona ta rĩu ũrona na noguo anjĩrĩirie. You see, you support the government no ũgoka na soja aku arĩa mekwamba kũruma thirikari ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. In fact, magacoka makaria ũru igũrũ rĩgiĩ mũtongoria ũrĩa ũraiga wĩ mũnini wake, no we woka ũkaiga maũndũ no mega. Na ũguo nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩthaka, na rĩmwe nĩ njugaga athakaga victim, nowe ndarenda tuone nĩkĩ gĩatũmire gũkorwo kũhana ũguo kũhana, tondũ onawe kĩu mwereke ngwĩre he maũndũ mangĩ na andũ matigage kuona Uhuru kathondeketwo na mbaũ kana ihiga, ndarĩ feelings. Ngwĩraga kĩhumo tiga wĩ haraihu ũmũthĩ nĩ ingĩagũkunya na no ngũkunya ũigue nĩ tondũ wĩ mũndũ. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũkunye Uhuru Muigai wa Kenyatta, onake nĩ ekũigua ruo. No andũ meciragia nĩ kĩhiga kĩa mũndũ ĩ gĩtirĩ feelings. Ũngĩũka atĩa ũtinde hau ngĩrumwo nĩ ciana, we ũcoke ũke hau kũhaka maguta? Ndwambe wĩre ciana itige kũngia. Nĩwanyita? Rĩu mũthenya wa ira rĩ, somebody before the deputy president arũgame rĩ, na ndikoragwo ndĩna ũru, no nĩ thũrĩte ũhinga ũkoragwo na ateti a bũrũri wa Kenya, be it in Kieleweke or in Tangatanga. Ũhinga ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mũingĩ mũno, na nĩkĩo ona tũrathiĩ kanitha, tondũ nĩ tũramenya kũu no twĩtherie, no ũhinga ũrĩ o thĩinĩ witũ ona tũgĩthiaga kanitha, wetha nĩ mwahũrĩkũ kana nĩ mwahũrĩkũ. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Ta rĩu mũthenya wa ira, ona to ira, tũrona ambunge arĩa metanĩtio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, they are even giving warnings to IG, mũnene wa borithi, kana mũtongoria wa bũrũri, mũtongoria wa borithi bũrũri-inĩ. Ũcoke nawe uke uge ona mũngĩmeheria ndĩ safe and secure. Niĩ ndiroĩ kana nĩ kũrĩ clauses ta icio thĩinĩ wa mwathanĩre atĩ Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩ secure nĩ GSU. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ kũheo security nĩ GSU. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩguo kwagĩrĩire. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kĩhumo na nĩ ngũcokera, agĩrĩirwo nĩ kũheo security nĩ mũndũ wĩtagwo GSU. Mũtongoria wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ kũheo security nĩ GSU. Lodges kana iria twĩtaga thingira wa iregi cia kũndũ gũtiganĩte ciagĩrĩirwo nĩ kũrangĩrwo nĩ GSU. No thĩinĩ wa security ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ, gwake gũtiandĩkĩtwo thĩinĩ wa watho ũrĩkũ atĩ gwake kwagĩrĩirwo kana nyũmba ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrindwo nĩ GSU. Koguo we kĩũmbe, andũ arĩa wonaga na tũbuti kana na tũgoti thuti mateng'erete, the men in black, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ a GSU, na ndĩretĩkia matieheretio. Acio marĩ oho. Andũ arĩa meheretio rĩ, nĩ arĩa mararangĩraga mũciĩ kwa deputy president. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aratuonia rĩ, nĩ atĩ ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, he does not care anymore about their relationship with the government. Ndĩrenda kuga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Harĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ makenda kuona tarĩ mũtongoria wa bũrũri ũhũraga mũndũ ũrĩkũ, no mwario wake kuma rita rĩa mbere ta rĩu ira araigire ona mũngĩenda. Niĩ njugaga that is the highest degree of arrogancy. Ona we yani nĩ kwĩra arera mũtongoria, ĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Nĩ wanyita? Yes. Ĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Na njuge atĩrĩrĩ, akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai anyaraire, nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩyambo, mwĩyagurio kana mwĩtĩo. Nake mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, mwĩtĩo ũkaga mbere ya kũgwa. Mũndũ nĩ emenyerere na ũrĩa arauga, tondũ mũtongoria wa bũrũri no kwaria araririe mũthenya ũyũ. Mũthenya ũmwe. Kũndũ maũndũ mareka atĩ Maracenjia. Maracenjia na njĩra itiganĩte. Ona gũtuĩka kura ciĩna Wanjikũ rĩ, ona Wanjikũ nĩ arĩ maitho, ona Wanjikũ nĩ eroragĩra na agatua itua. Ĩ tondũ ari ũguo rĩ, yangĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri arĩaragia atĩa? Koguo no wega njĩre mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ona angĩkorwo ndĩ mũndũ mũnini mũno, thiĩ kahora. Gĩtama nĩ kĩraigĩrĩrwo na andũ nĩo mena kura, na no makũrore o ũguo manjĩrĩrie kuona ĩka ũrarĩria mũtongoria atĩa, ĩka ũrarĩria mũnene waku atĩa, ĩ arĩa nao magakorwo me rungu waku rĩ, ũkamarĩria atĩa? Okay. Thank you. Yes. Nĩ wega mũno makĩria. Woni waku nĩ ũrĩkũ tũgĩthiĩ na mbere na kũmura kana kũmũrĩka magathĩti? Nĩ tũmũrĩke nake Raila Odinga, ndaigua aracerete kũrĩa kaunti ya Murang'a. Mena Musalia Mudavadi. Nĩ ndeto kuona karatathi ka mbere harĩa kĩanda, na wenda gũkĩmenya makĩria icio gĩthiĩ karatathi ga kana. Mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi ararĩ kaunti ya Kiambu, Raila Odinga ararĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, na nĩ karĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe marĩa erĩ mararirie na marahana ta maiguanĩra atĩrĩrĩ, nĩ magakorwo magĩkĩmũrĩka Wanjikũ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri mangĩgathurwo. Mudavadi arauga ũhoro wĩgiĩ kĩndĩ mĩthomo yothe, karatathi ga kana gothe. Twambie na Mudavadi harĩa igũrũ, arauga ũhoro wĩgiĩ one man one shillings, nĩ agakorwo agĩkĩmĩrora, na atigĩrĩre atĩ ndeto iria irakĩrĩ thĩinĩ wa BBI na iria iragĩtanyĩtwo kũrũmbũiya mũikari wa gatagatĩ ga bũrũri nĩ ciakorwo, nĩ agatigĩrĩra nĩ ciekĩrwo thĩinĩ wa thirikari-inĩ yake, na akiuga atĩ nĩ egũkorwo akĩharĩrĩria gũkorwo akĩarahũra ũrĩmi nĩguo ngirigaca. Harĩa Raila Odinga nake arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo, kũrĩa nake arakorirwo agĩgĩtarĩria ngwatanĩro yake na gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri ũhoro wĩgiĩ one man one shillings. Nĩ ũndũ ũmwe arakorirwo agĩtĩtĩrĩria na njĩra nene, na arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ ũgayania wa kĩgĩna nĩ gĩakorwo kana keki ya bũrũri nĩ yakorwo ĩkĩgayanio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ we nĩwe ũkĩbatiĩ gũkorwo agĩkĩiyũkia ũtongoria, nĩ tondũ nĩwe wĩna maũndũ marĩa mega mũno makĩria kũrĩ mũikari wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri. Kĩhumo, twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mararĩ thĩinĩ wa BBI, in quote, marĩa mangĩrahutirie mũno Mount Kenya, nĩ magũkuonia to gũthũkũma ũrĩthũkũmaga, no na wathũkũma na warĩha igoti rĩ, igoti rĩu nĩ rĩrĩkinyaga itũra rĩrĩa ũkoragwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa Central makoragwo namo rĩ, wa mbere nĩ gũkoragwo na kahũa, wa kerĩ nĩ gũkoragwo na macani, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo iria. Na no gũkoragwo na mahũa thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Aya nĩo arĩhi arĩa marĩhaga igoti inene out of export iria ma exportaga. Nĩ kĩndũ kĩrakinya kũrĩ we kĩrengeirwo gĩting'i-inĩ gĩa thitima. Nĩ wanyita? Koguo ndũgũcoka rĩu ningĩ ũkarĩha igoti, but out of that nĩ ũrĩhĩte igoti. Ũguo mũndũ wothe ũroka Mount Kenya rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩacua Mount Kenya. Nĩ tũtige kwaria ũhoro wa, ona ũgĩtwĩraga ũhoro wa economy, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na ũtonga wa bũrũri ũkũraga, na nĩ tũĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũraga, na nĩ tondũ nĩ tũĩ ona ithuĩ nĩ tuongagĩrĩra kĩndũ kĩondo-inĩ. Sorry for that. Nĩ tuongagĩrĩra kĩndũ gĩkoragwo harĩa gĩkabũ-inĩ gĩa bũrũri. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa kĩhumo? Atĩ mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũgĩcera Mount Kenya, no mũhaka ũtwĩrĩre ũhoro wa ũrĩa kĩgĩna kĩrĩkinyaga gwitũ ground kũringana na ũingĩ wa andũ. And the second thing, ũhoro wa ũrĩa tũkuongerera iturwa nĩguo tũgakoragwo na representation ĩiganĩte thĩinĩ wa mbunge. Na ũndũ ũcio ũngĩũka na ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ watwĩrĩra ũũ na ithuĩ tũtikĩrĩ kuo, ona mwaka gĩthurano gĩgũka nĩ tũgũkwĩrorera. Koguo tigai aikari a Mount Kenya, nĩ tũtigei gũkorwo tũkĩrora maũndũ mangĩ. Assurance iria tũrenda nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi witũ. Ũhoro wa kerĩ nĩ ũhoro wa kuongererwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ witũ, na wa gatatũ rĩ, nĩ ũhoro wa kuongererwo iturwa cia gũkorwo na uge thĩinĩ wa mbunge. Na nĩkĩo ũrona andũ aya makĩgera gacĩra kau. Harĩ mũthuri ũmwe ũrangenirie. Ũrĩkũ ũcio? Etagwo Macharia, wa nĩwe chairman wa Royal Media. No wega kwaria wega SK wake. Macharia. Ĩĩ, nĩ ararĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila ararĩ, araigire mũtikahenie Raila. Ũmũthĩ gĩthurano kĩngĩkwo, tuo ũngĩka atĩa? Tuo ũngĩoya thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩoya thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ wanyita? Koguo tigai kũmwĩra atĩ nĩ kwega. Thiĩi ground, angĩkorwo nĩ ekwendwo endwo nĩ andũ ground. Noguo nĩguo ingĩra mũndũ wothe ũrarũgama gĩturwa kĩa president, nĩ tũthiĩi Mount Kenya. Ũrĩa tũkona nĩ egũtũhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ tũkamũikia mbere. Aya, thank you. Aya nĩ iria ciĩkĩrĩtwo kana ciĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na hau mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ aragĩũkĩrĩire mũnini wa president akĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ mũngĩgĩa na kana ũcoke uge ti gaku. Ĩ atĩ kambia gũkũra ugage ti gaku. Reke nyambe thiĩ harĩa ha Farmwood Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100, kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000. Wikie deposit o ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima ciĩkuo. Mburoti ici nacio ikairigĩrwo na rũirigo rwega na igacoka igekĩrwo kĩhingo. Nĩ marahena discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona mburoti ici no mũthenya wa Jumatano na Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩanie na Farmhold Ventures Limited nĩgetha wĩgĩre broti njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ karatathi ga kerĩ nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ ingĩ na iraria ũhoro wĩgiĩ bũrũri gũkorwo ũkĩnunga ng'aragu. Ti kwega. Ti kwega. Icigo itiganĩte kũratuĩka andũ matanyihĩire mirioni 2.1 me hatĩka-inĩ ya gũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte kana kũhinyĩrĩrĩka thutha wa ng'aragu gũkorwo ĩkĩmagũmĩire na njĩra nene. Kaunti 23 nĩcio igĩtororoketie kana ikuĩte mbura itatha. Ona gũtuĩka kwĩna kĩgĩna ya ciringi birioni 1.7, ti kĩiganu. Nĩ kũrabatarania kĩgĩna gĩa kuma ciringi birioni 7.3 nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu nĩ mathaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaunti iria ihinyĩrĩirio mũno nĩ kaunti ya Garissa, Isiolo, Kilifi, Kitui, Mandera, Marsabit na Samburu, kũrĩa Tana River, Wajir, Turkana, o ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ ya Kajiado, Kwale, Taita Taveta, Baringo, Laikipia, gatagatĩ ka Meru, Tharaka Nithi, o ũndũ ũmwe na West Pokot, Embu na Nyĩrĩ onacio ititigĩtwo na thutha. Kũrĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ out of ng'aragu, tondũ tũtirĩ twanina mĩaka 3 tũtatangathĩte ng'aragu. Na koguo igũrũ rĩgiĩ ng'aragu ya bũrũri rĩ, Hĩndĩ ĩmwe nĩ tũdipendaga mũno na kĩndũ gĩtagwo rain fed agriculture, atĩ twetagĩrĩra mbura nĩguo tũhote kũrĩma. Ona gwitũ Mũrang'a noguo tũgĩkaga, ona gũtuĩka kũrĩ amwe makĩrĩmaga na maĩ, no nĩ tũrona kinya njũĩ igĩkinya handũ igakorwo nĩ iranyihia maĩ. Koguo wa mbere nĩ kwamba kũrora nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo twĩna ng'aragu o thutha wa ihinda rĩigana ũna, na ĩno nĩ responsibility ya thirikari nene na thirikari cia matũra gũtigĩrĩra andũ ao nĩ maikara marĩ ahũnu. Nĩ twanjĩrĩirie project ta ya Gara na Kuraru gũtigagĩrĩra kwĩna mbembe nyingĩ bũrũri-inĩ, no warora ũkona kwĩna mathĩna thĩinĩ wa project ĩyo, na koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ. Ndirikanaga kwĩ hĩndĩ Akenya mahothire mũno, sorry, kũhĩtũkĩra kambuni ya Safaricom kana kũhĩtũkĩra M-Pesa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gũtikũgĩa na ng'aragu rĩngĩ. Na Red Cross ĩkiuga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhe andũ aya irio rĩ, nĩ tũthiĩ twanjie project ci ũrĩa tũgũkorwo na maĩ thĩinĩ wa kaunti ici, onao macenjie mũrĩmĩre wao to gũtũraga na mahiũ, tondũ ũngĩrora maita maingĩ kaunti iria ci affectagwo ci cia mbere nĩ iria cirĩithagia mahiũ. Ũgakora gũtirĩ na maĩ ma ng'ombe ciao kana cia ma mahiũ mao, kana ũndũ wa kerĩ ũgakora atĩrĩrĩ, matirĩ na irio cia kũigana tondũ matikĩhandaga irio, madipendaga na kĩndũ gĩtagwo mahiũ. Koguo ihinda nĩ ikinyu, and behold, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩtangatha ng'aragu o ihinda o ihinda. Nĩ tũrugũriei mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ twarĩma irio, na ningĩ tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, kĩhumo twĩna thĩna ũmwe na ndĩ mwonjoria atĩ kaunti iria ingĩratũhe irio nyingĩ, ona cia Nyĩrĩ, ona ũthiĩ Embu, ona ũthiĩ Mũrang'a, ona matũra marĩa makuhĩrĩirie Nairobi mũno ta Kiambu, tũra change our agriculture tũgathiĩ real estate. Koguo mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga irio no tũrathiĩ na mbere na kũmĩkunderia, na koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũndũ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ng'aragu. No nĩ ndĩretĩkia through the minister wa devolution na maũndũ marĩa matigarĩte ma icigo iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu, nĩ ndĩmonete ica ikuhĩ makĩrutithania wĩra na Red Cross gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩte muoyo wake kumana na ng'aragu, na tũgetĩkia nake Ngai nĩ egũkĩona arĩ matu-inĩ na aturĩrie mbura. Ĩĩ, nĩguo tũkũratuĩka mbura ĩngĩ ya kura rĩu nĩguo gũkwanĩrĩrwo state of emergency, nĩguo gũthũka mũno makĩria. Na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na aya maratuĩka nĩ maobani ma BBI, na nĩ kũragĩtuĩka governors arĩa me itĩna rĩao rĩa kerĩ, pole, arĩa me itĩna rĩao rĩa kerĩ, na mũndũ ta Alfred Mutua, Mwangi wa Iria, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Amason Kingi, nĩ aingĩ mũno makĩria. Tũkĩmoya arĩa me thĩinĩ wa itanya rĩa kerĩ, na kũragĩtuĩka marendaga kwĩhocia he kĩndũ gĩgwĩtwo BBI na nĩgetha makorwo rĩu magĩkĩona gaturwa karĩa magakorwo magĩkĩiyũkia wona BBI yakorwo ĩkĩhĩtũka. Rĩu BBI nĩ wayo nĩ ĩragĩikirie kĩrĩa nĩ ĩragĩikirie thari, na rĩu rĩ kũragĩtuĩka rĩu mararigwo atĩ nĩ mekũrora nakũ gũgũthiĩ atĩa, na kũragĩtuĩka rĩu nĩ karata kangĩ kerũ marakĩarĩra, nĩ tondũ karĩa marakĩigĩrĩire nĩ karambire karahara kabuti. Marenda kũrora rĩu mekũrora nako. Hau kabere nĩ mararĩ na mwĩhoko no mathiĩ makahũrana icigo cia ũmbunge, mathiĩ kũrĩa mbunge. Rĩu rĩ maũndũ anga ũguo tiguo magĩtariĩ, kũratuĩka nĩ atukanĩre. Ngũkwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩratukanĩire, angĩkorwo kũrĩ andũ maratukanĩirwo nĩ aya rĩu, tondũ wa mbere matirĩ thĩinĩ wa ballot ya gũkorwo nĩ atongoria a bũrũri, no nĩ marenda gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgoka. No rĩu magoka atĩa thirikari-inĩ? Tondũ maita maingĩ rĩ, andũ aingĩ matingĩraga siasa nĩ ũndũ wa mbeca iria mekwakwaya, tondũ ũngĩrora campaign from an MCA level to the president level nĩ ĩhũthagĩra kĩgĩna. Nĩ kũrĩ arĩa maingĩraga tondũ nĩ megũtura mbeca, no nĩ kũrĩ angĩ, ta rĩu ũngĩrora Joho nĩ mũndũ wĩna indo ciake, na aya angĩ no ũkore mũndũ ena indo ciake, na gwĩ kũrĩa arĩ amwe marĩ thĩinĩ wa honge cia thirikari, amwe marĩ a mandithi kũu guothe nĩ twamoĩ, na angĩ makĩrĩ o politician, national politician, no nĩ macokire magĩthiĩ makĩroka raici nĩ magĩtuĩka magavana. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ matingĩtuĩka president, na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, othe matingĩiganĩra gũkorwo marĩ running mate. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndagũ-support rĩ, ngaingĩra ha? Ĩ tondũ rĩu nĩ mekũrora who are the strongest presidential candidate mangĩkorwo magĩ-support, ngakorwo ha thĩinĩ wa thirikari. Thĩ ĩrĩa ĩgoka, kana ngakorwo na stake ĩrĩkũ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgoka. Na nĩkĩo ũrona magĩtwo ciana cia Cia ndigwa, ndigwa, aha. Tondũ ciatigwo ci cia ndigwa nĩ andũ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI. Na nĩ ndĩrakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, korwo BBI nĩ ĩrahĩtũkire, nĩ ũngĩronire aya makĩrũgama ta ambunge icigo cia ũmbunge, tondũ nĩ marona nĩ magatuĩka maminista na nĩ gũgakorwo na opportunity ta icio. Na rĩu tondũ wa gũkorwo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa menakĩo kĩhaha kĩhumo, rĩu to mũhaka ũkorwo wĩ mũmbunge nĩguo ũgĩtuĩke minister. Rĩu koguo ũngĩrutĩra kũringana na thirikari ĩrĩa ĩgoka, ĩ wĩ magavana maya, no wĩkore wĩ minister kũringana na ũritũ waku thĩinĩ wa siasa between now na ũrĩa ũkũhota. Yes. Thank you, thank you mũno makĩria. Ndĩrenda tũhutie na ihenya ngathĩti ya Daily Nation na nigetha nayo tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ marĩa ĩkĩhutĩtie na marĩa ĩkĩrĩirie ũritũ. Na ndĩrarora ngona ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga nĩguo wĩ karatathi-inĩ ka mbere, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ aroneka nĩ areka nĩ arerĩra aikari a gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri atĩ we nĩ agathura mũnini wake kuma gĩcigo gĩkĩ. Raila Odinga ũkiuga atĩ we ndarĩ na kanyo na kamwe kana mĩario ahingĩrĩirie, na nĩ eharĩrĩirie gũkorwo akĩaranĩria nao igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo arĩ mwagĩrĩru gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa hamwe nake mwaka wa 2022. Na ngwĩciria ĩno no njĩra ĩmwe ya gũkenia mũikari wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri na njĩra nene. No njuge atĩrĩrĩ, Raila ndarĩ aradeclare, nĩ wega kwaria ma atĩ Raila ndarĩ aradeclare atĩ nĩ egũkorwo akĩheana gĩturwa gĩkĩ kuma Mount Kenya. No mũthenya wa ira nĩ ndĩreroreire mũndũ wĩtagwo Jimmy Wanjĩgĩ, na he maũndũ mamwe tũroraga na warora rĩ, ndũrĩ wona mũndũ ũcio thĩinĩ wa TV, no ũrĩa araririe mũthenya wa ira, andũ nĩ maramuonire haiya ĩ kaĩ angĩtuĩka kũringana na ũrĩa araria na kũringana na ũrĩa oĩ thirikari. In fact, kĩndũ kĩrĩa kĩramakirie nĩ mũbango ũrĩa arĩ marĩ naguo mena kambuni ĩrĩa yathondekire reri ya bũrũri, ati they were to spend 55 billion kũruta reri ĩyo Mombatha ĩkinye Maraba. Yakinyire Nairobi na ngiri na milioni magana. How ndarĩ arataũkwo kinya ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo araugire maumanirwo na thirikari e mwena wa Nyĩrĩ, na ndũkaige nĩ ndĩrakĩmũhũrĩra marebe-rĩ. E mwena wa Nyĩrĩ ira araigire atĩrĩrĩ, nawe Raila nĩ tũgũkũririkana nĩ wĩra mwega wanatũrutĩra, ta ũrĩa tũthomaga Kenyatta na baba wanyu marĩ a first liberation ya bũrũri ũyũ, nĩ tũkĩgwatĩra wĩyathi. Rĩu wĩ Matiba Rũbia na baba witũ nĩ tũgagũthoma rĩu twĩtĩkĩrie. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩ na mũndũ tũraiginora ũracera Mount Kenya, kana ũngĩkorwo no ũkorwo e ithabu-inĩ rĩrĩ kana ithabu-inĩ o rĩngĩ angĩteng'ũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga. Koguo no tũrore maũndũ macio na njĩra ĩyo, na njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na ũritũ mũnene mũno wa gũkorwo Raila akĩoya mũndũ wa Mount Kenya. Nĩ tondũ wa kĩ? Ririkana, angĩkorwo oka nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana nake, twĩna Musalia, twĩna Kalonzo, twĩna Gideon, twĩna Wetangula. Koguo nĩguo maintain oka kana ĩkorwo oka nĩ yarũgama ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, what do you do? No mũhaka ũkorwo ona ũmwe wao nĩ ũramũiga ithabu-inĩ rĩa gũkorwo e deputy. Koguo challenge ĩrĩa nene kana ũritũ ũrĩa mũnene mũndũ gwĩtwo Raila enaguo nĩ gũkorwo egũcagũra mũndũ kuma kũ e running mate wake, tondũ othe nĩ metereire. Thank you mũno makĩria. No rĩu rita rĩrĩ mathiĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Ũguo nĩguo tũkwenda. Okay, ona nĩ twagũkĩaria kaĩ ndakiuga nĩ noru ndauge ĩgĩthĩnjwo. Aca. Tũgĩthiĩte na mbere wega na gĩkama mwaũra ngũcia, tũgũkorwo tũgĩcokeria ndagĩka cigana ũna, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ciĩgiĩ magathĩti. No nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa maragwĩtĩra project kũrĩa Juja Farm ĩragĩtwo Summer Green Estate. Broti ici tũguo ndakũrĩa ciĩ kũrĩa Juja Farm hakuhĩ na Juja House, na nĩ broti ũrenderio na thogora mwega mũno makĩria, 600,000, na no ũrĩhe nginya na installment o kahora o kahora, weekend deposit ya 180,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 14. Ndeto njega nĩ atĩ nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũkorwo magĩgũtwara kũrĩa ground, na nĩgetha makuonie mawega marĩa makĩrĩ namo, ũũ atĩ no ũnyitane na bengi ya Equity na ũkorwo ũgĩkinyanĩria matanya maku ma kũrĩha broti ũtakĩrĩ na stress. Kũbuku broti ici nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. No gũthiĩ thimũ-inĩ yaku mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0742 819000, 0742 819000 kana 0724 252828, 0724 252828. Wabici cio ciĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station kana kũrĩa mwena wa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Arĩ na Ginland nĩgetha wĩgũrĩre plot ĩno harĩa kana project ĩno ĩretwo Summer Green Estate. Tũikĩrie na nĩtũgũcokeria ndagĩka nini, tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria tũgĩetereire governor wa kaunti ya Kiambu, governor wa mbere wa kaunti ya Kiambu, William Kabogo, ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake. Na itanagĩkĩria, ngũririkania atĩ ndĩna 100,000 na 60,000 tũgĩcokereria nĩ